Tugacokia ngatho ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ nĩ ikereka rĩa kũrunga igĩrĩ na tugakwĩra mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya tugacũnga mũhera nĩ ũndũ wa mũgeni ũcio atanakorwo agĩkinya koigua mwere nĩ akorwo akĩhoya na ndanakorwo agĩkinya no nĩtũgũkorwo tũkĩmũthiĩ na mbere na kũmwĩra agerie gũka na nĩgetha tũgagĩkorwo tũkĩnyitanĩra no ageni magĩkorwo marĩ aingĩ gũkũ Kameme TV nĩ yendetwo mũno nĩ Ngai na twĩna mũgeni arĩkĩtie gũkinya na nĩ mũheshimiwa na etagwo Kimani wa Ngũnjiri egũkorwo agĩtwĩra atĩrĩ thengia ya gũkorwo agĩtuĩka mũteti na agakorwo akĩhũranĩra maũndũ megiĩ ũteti thirikari-inĩ nĩ ũkorwo agĩtwĩra aumire kũ mũmũĩ eta mũheshimiwa no kũrĩ kũndũ aumire kũraihu ikereka rĩrĩ tũkoragwo tũkĩũmĩrĩria mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya mũndũ wĩmenete mũndũ ũtonaga ta kaũrĩ handũ hangĩ angĩthiĩ na akorwo nĩ hinya na nĩkĩo haha nĩgetha akũrũire kũrĩa aumire mũheshimiwa ucio ũmũthĩ kũhana atĩa gũtirĩ na ũru kũrĩa umire kĩroko nĩ kĩega na ndaumia na Nakuru ira ndagĩũka Nairobi ndagĩũka ũmũthĩ nyuma K24 agacoka warika ndagĩũka na nĩ kuga atĩ Ngai nĩ mwega nĩguo tondũ nĩ aginyanĩirie mũthenya wa mũthĩ ndaigua ndĩ mwega na ndaigua ndĩ na gĩkeno ndĩ kũmũtũrĩra Nakuru mũngĩenda gũka tene mũroka mũkomaga gũkũ mũkaga mũkarara he njĩra igĩrĩ tondũ jam farano ito nĩ agire jam mũno ya Nakuru so rĩmwe no makocaria mathaa marĩa ũngĩhota gũka na rĩmwe ta rĩu mũndũ no ume Nakuru ũngiumocereirwo mũndũ no ume no ũke no kinye na mũndũ ũrauma kũndũ ta Mombasa Road kana thirivo haha ukinye mbere yake nĩ ũndũ wa jam so nĩ tega me mũndũ kũmenya mathaa marĩa nĩ ngatho mũno na nĩ karibu mũno kũrunga igĩrĩ tũkoragwo tũkĩũmĩrĩria mũndũ ũtetwo nĩ hinya na andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya mũndũ agereire maũndũ manene mũno na mahiũ no hihi ũmũthĩ no nyende warĩrie mwĩroreri ũmwĩre wĩtagwo ũũ waciarĩirwo kuma kũ mami warĩ mwana wao mwarĩ na ciana cigana no amba ũgeithie mwĩroreri Kanyambe ngeithie mwĩroreri witũ ndĩmwĩre atĩ nĩ thank you mũno makĩria eroreri itũ TV ĩno na tũmĩendete mũno makĩria na nĩ koragwo very clear na tarĩu gwakwa nĩ nyitaga wega mũno tũmĩendete na nĩ mũrehaga topic tofauti ndũĩ kũrĩ andũ matũraga manyitĩrĩire ũrĩa angĩ mekaga no inyuĩ nĩ mũnyitaga ũndũ wa bata ta rĩu rĩ kĩbindi gĩkĩ mwĩna kĩo kĩa mũndũ kũmenyeka na umĩte kũrĩ na mũndũ nũrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata mũtũrĩre-inĩ mũreka ta kĩu nĩ ngatho tondũ andũ aingĩ monaga mũndũ makauga atĩrĩrĩ no nyende nduĩke ta Kimani wa Ngũnjiri nĩguo no ũngĩrokora Kimani wa Ngũnjiri umĩte rĩ wĩrwo okay nĩ kwenda gũtuĩka ta Kimani wa Ngũnjiri nĩ ũkũgera gũkũ guothe agerire nĩgetha ũkinye haha aingĩ no gũtharĩa nda mauge ndikwenda koko nĩ kwagerire koguo nĩ kĩbindi kĩega mũno na gwenda kĩmageithia andũ mere othe nginya Nakuru na kũrĩa guothe marĩ athikĩrĩria itũ nĩ thank you na tũkoragwo tũgĩthikĩrĩria kaingĩ oro wa Kameme TV nĩgetha tũgakorwo tũgĩkinyanĩria maũndũ topic cianyu nĩ nyingĩ ndĩciendete nĩ ngatho mũno Ngai akũrathime na nĩ mũkinyagĩra mũtumia ũrĩa mũkũrũ mũtumia ũrĩa wĩ kũrĩa gĩcagi ũngĩenda kũmenya na lugha ile yake araria ũrĩa kũrathiĩ nĩ manyitaga wega mũno message cianyu mũtirĩ propaganda nĩkĩo ndĩmwende nĩ ngatho mheshimiwa Ngai akũrathime mũndũ no ende kũmenya atĩrĩrĩ Kimani wa Ngũnjiri aciarĩirwo kũ niĩ rĩ ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Banita nĩ kũrĩa kwa Makongo nĩyo constituency ĩrĩa wĩtagwo Rongai gĩcagi kĩa Banita kĩa Makongo nĩkuo ndaciarĩirwo niĩ maitũ aumĩte Gatũndũ Icaweri na baba nake aumĩte Nyĩrĩ mũkoro-inĩ no mokire marĩ aruti a wĩra baba okire na guka rĩ andũ arĩa metagwo kĩna aragũri akũragũra aragũri ici na nĩo metagwo Raiboni na njĩra ĩngĩ so wagĩũka agerete ũguo nyanyukia ikũrũkĩte ũguo agĩũka magĩsettle Banita masettle Banita rĩ hakuhĩ mairo 10 andũ etagwo mairo 10 kwanja na masettlire kũrũgatagwo kwa Manueli andũ he mũgumo hau rũĩ-inĩ na Ngai nĩ mwega no ndacokire akĩgĩa mũgũnda o hau hakuhĩ na hau na moka nake maitũ magĩũka na ariũ a nyina arĩa marĩ anene ekairĩtu kanini rĩu moka rĩ makĩgenyana magĩkĩhikania magĩtuĩka nĩ mathondeka family rĩu Banita gĩcagi na nĩkuo ndaciarĩirwo niĩ Banita
na nä horo wa magene tondå nä kuma kå nene må no makä ria na kä njokagia Ngai ngatho ndå kä go må no memba nä tanaga tuä ka mwecimua nä kå ndå very remote na nä kå ndå kwarä kå ritå na ngä ciara mwaka wa 1953 gå nä ndaciario 1953 na ngä thomera thukuru yetagwo Tindirithi twathiaga mairi 6 miles gå thi magå na nä mahiga-inä na gå tä rä iratå tondå baba rutaga wä ra baba mbä baba nä må ndå warä kä o må no na akohe kä ndå baba ndigä ire rä nä kä o kä u nä menyaga biå na ngamå cokeria ngatho ona harä arä ona okorwo nä atå tigire 1992 no baba nä andigä ire kä o tondå ambä rä irie wä ra wa totoriko kwa må thångå nä å koragwo nä årapanguthanga na gå thambia indo kå u thaburia na kä wä totoriko na nä å ratå ngå ciä kå u agä coka akä må thångå akä mwenda må no agä thiä akä ambä kå må bundithia wä ra wa mechanic na baba bundithia wä ra wa mechanic ndeka ya må ico rä acokire agä tuä ka senior mechanic tandå arä kä o må no na hä ndä ä yo nä gå bundithio arä kä o må no nä å tuä ka senior mechanic nä ndirikanaga he macini yetagwo corona ä rä ya makongo na indo ciayo rä ciaumaga Italy tondå Italians nä o makoragwo mena å horo wa makongo na corona ä ngä arå gamä re må thångå hana gatagå rå ka nä gå thå ka na ngä thiä gwetha spare Italy nä getha moke mariperi baba nä ahotaga gå thondeka cuma ä hana ota ä yo ä gacongwo nä må thångå agä å ka rä agakora macini ä kä ruta wä ra koguo makä gä a ndugu må no nginya akä må haicia må no ranki yake na o hä ndä ä yo nake maitå arä kä o kä nene må no banita nä kå ndå kwaria na andå hakuä ta ngiri nä tuge hakuä ta 5,000 kana 6,000 aruti a wä ra okora gä cagi kä a rumbwa gä a gä kå yå gä a ikamba gä a mathai gä a karejini gä a njaruo gä a mbaruya icagi agå tua makongo akå rä mä ra amatinga tofauti koguo nä ndetwo na kabila ciothe gä cagi kä mwe tå gathaka må bira naya twakorwo tå gäthaka må bira naya twä hamwe no rä u rä å ndå å rä a wa magegania nä kuga atä maitå nake ahanago baba arä kä o må no makä ria maitå akä ambä rä ria kå rä ma makongo-inä makongo me manyinyi rä nä å ndå wa gä tä o kä a baba rä agetä kä rio kå handa mboco na mbembe makongo-inä makongo matananeneha koguo arä kä o må no makä ria tå gä coka tå kä gä a na gathä ga gå thä a må tu na mbucä rä u rä maitå arä so committed tondå nä wakorwo agä control gä thä na nä we wa control ga mbucari na Ngai nä må nene må iguaga rathimo tondå rä u eho maitå na mä aka 99 na arä ho no nakoragwo na thä na må no wa mahä ndä nä å ndå å rä a arutaga wä ra wa gå tanenga nyama rä u koguo nyamå icio ciarä nditå må no ciuma ciate cia gå tinangia nyama nä akoragwo agä thä nä ka må no nä mahä ndä no arä ho neka batini Ngai nä mwega no rä u agä tå rana na ruo rå u ä rwa mwä rä må ndå akora no mwaka ikorwo hana å guo na nä twenderie må twarä kä o må no makä ria tandå kå u gä cagi kä u no imagine andå acio othe irio ciao iria priority cia mbere nä må tu koguo nä twahotaga gå thä a må tu wambä rä ria rå cinä gå thä a må tu makä ria ta Jumamothi wambä rä ria gå thä a må tu rå cinä thaa 12 å rä hinga kä ndå thaa 5 cia å tukå twä na tawa koguo onawe nä wathire gä thä-inä waneneha of course na kwanja gä thä-inä ithuä anenda akå ra twabundithirio nä baba na maitå gå korwo twä very hard working na nä kä itangä tä kä ra må tå rä re wothe nä tandå still survive tåhagwo mondo haha tandå hä ndä ä yo kwarä teni na ndururu iria ciarä irima nä kana nä wacikoreire ciarä irima rä u å gekerwo mondo haha rä u wä ra waku nä kå rå gamä rä ra tandå harä andå wä ra agå kä ra mbembe na gå thima na kä rä u we wä ra waku nä kå rogota mbeca cio gå ikagia kä gå ikagia mondo-inä kaogo nä change no wamenya gå cokia change ä yo mondo ä kaihå ra å kahanyå ka må ciä tondå må ciĩ warä o hau hakuä na mbucarä yarä o hau å gathiä å gaitä ra mbeca icio ikånia-inä tondå nä nditå må no cia maciringi marä a matene å gacoka å geka atä ũgacoka ũgĩcoka koguo nĩ twakorwo tũkomitĩtwo atĩ we duty ya Saturday we ũgũthĩa mũthenya ũcio nĩ waku wa gũthĩithia we mũthenya wa riko wa kwendia mĩtura na thubu nĩ ng'ania ũgũkorwo wĩ riko rĩu we niwe mũnene hihi nĩ ũgũthiĩ gũteithĩrĩria maitũ agĩthimithia nyama wĩra ũcio wothe na kũrĩmĩra mbembe na kĩ maitũ agacoka agathĩa mũtu
ni arendia mutu ucio ni arendia bosho ari na irio nyingi muno makiria nake baba akinya handu ndo kwa na mbeca icio ri makambirira auction kuguraga indo cia auction muthungu agithama ri hindi yo ri athi yake indo cia kiongoni cia nyumba ini wholesale kana ogoni matinga akendi in wholesale baba akambirira kugura indo cia muthemba tocio matinga na ki akambirira ukorwo e contractor hindo niguo Ravini na kokwari na settlement scheme ta Ravini yothe niwe wahingurire agakiheo mbeca ni settlement scheme no menya hindi yo na andu ni mauma kuneneri scheme mundu aheo scheme ukaheo mugunda mundu aheo mugunda ukaheo icembe ukaheo homa ukaheo banga ukaheo mburi ukaheo machine ya kwenja mburi ugacha ukaheo itinge na ukaheo thigengi tado ni kurigiryo mari ngagiririo guthie migunda-ini tado ni kwari na nyamu ya yokite ya gutwika ati mau ni mahurana ya migunda igutwika buri ni waige ni mari sister kurega gwika ate kurega guthie kurima gukurega kuya migunda yo koguo papa agitwika ni contractor ni ararima akarihwo ni thirikari ni SFT akarima migunda na akahota gukorwo akarihwo tugigiuka uguo na agitubundithia gukorwo twi hard working na kuruta wira na hinya muno makiria na nikio ni ngoretwo ri hano ndwa wira ucio reke mheshimiwa twambe tuoe thimu ndirero kuri andu mambirie kuhura thimu no tari turathie gatagati wa rugano reke twambe tuoe thimu iyo Hello wagasi ni kwega ngura we ukohana atia ni kwega muno gukomana athika giriria Kimani ndagithika ne rega ndakumuria riri okay ohoro wa mbeũ njĩthĩ abangĩte ate kũrĩa mwena wa Naikuru na kwĩ mbeũ njĩthĩ nyingĩ mũno kũu mendete wĩra mũno kũmũnyitĩrĩra na njĩra ĩrĩkũ nĩ egũkorwo akiuga ngura reke ambe arĩkie rũgano rwake nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩgĩa mwĩhoko na ithuĩ hau nĩ hega nĩguo reke tuoe thimũ ĩngĩ halo wagiti kohana ati kohana ati Ebeneza uyu ni Ebeneza geithie mheshimiwa Kimani Ngũnjiri ndagithika muno Ebeneza kuria kabatini ndore jamba ya gwitu yo ndamenya we kabati no mwiri ati riri mheshimiwa Kimani Ngũnjiri ucio umudu igurite athuti ya gukana guthie yoka guri ati riri my brother tene toro ndaiguaga ati kuritana no ryo gai thina iniri yes ndore ndaigua ati tene andu matiikiraga iratu we primary ri yes no athiaga cukuru na iratu utiari iratu reke tuoe ĩngĩ ya mũico nĩgetha tũthiĩ na mbere halo tũraria na kuma mwena ũrĩkũ njĩtagwo Mbũrũ kuma Gatũndũ North Mbũrũ ũhoro waku wakwa ti mũru Gatũndũ no kwega Gatũndũ nĩ kwega no mbura nene nĩ ngatho kwĩ Ngai ũria kĩũria gĩaku kwĩ mheshimiwa wa mbere nĩ kwamba kũmũgeithia mũno nĩ ageithĩka na ndaigua wega mũno nĩ kũmuona rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ingĩũria na niĩ nĩ tondũ wa mawĩra macio marutagwo rĩ nĩ kambuni ta rĩu kambuni ta ĩyo ya Saico tondũ nĩ yathirire na wĩra ũcio nĩ ndakĩigua tarutĩte rĩ nĩ harĩ ũndũ ekĩte kana nĩ kũrĩ kĩũria oragia rĩrĩa mathiĩ kũrĩa mbunge-inĩ nĩgetha gũcokia kambuni ta icio nĩgetha ikĩrute wĩra nĩ egũkorwo agĩtwĩra tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ngatho mũno Mbũrũ hihi no nyende tũthiĩ na mbere ndĩrona kũrĩ andũ aingĩ marenda gũkorwo magĩcokerio ciũria no tũgũcokia thutha wa kũrĩkia rũgano ũgĩthoma nĩ maũndũ marĩkũ ũririkanaga hihi mwagĩrĩire maritũ thank you maũndũ twagĩrĩire maritũ mũno makĩria wa mbere tũtiarĩ iratũ na kwarĩ mahiga muno banita ni kundu gwa Changarawe gwa Kagoto ni twathiaga twina na ni twathi maigi thathatũ cukuru no imagine tha iria tumire muciĩ nigetha tuthie nginya cukuru na ndi munini ni igo ndambĩrĩria na no ende gutiarĩ na thari ni mũndũ wa the street away wambĩrĩria standard 1 ni twagĩthiana my sister ya mukuru na my brothers riu thĩna ũcio warĩ mũnene mũno wa gũkorwo gĩthecwo nĩ mahiga na gũthiĩ kahora na ime mũno barabara na ba no rĩu warĩ mũnene mũno ndathomire na thĩna mũno makĩria na wa affect gĩthomo gĩakwa mũno makĩria nĩ gũkorwo kũndũ kũu nĩ gwakoragwo ndiũ andĩkano marikane ciumĩri cia rumbwa ciumĩri cia rumbwa mathiĩ kũruarĩ nĩcio etagwo ciondonĩrĩ mathiaga magakomena tũnyamũ twa tũmĩguĩ na twakũraga tũnyoni na kĩmakeoha oraga nyoni akeoha mũtwe na gwĩkĩra maũndũ maingĩ
akarukufani kindoraga njwa ciake maundu macio riu no imagine twi ciana nyinyi na ni kwari na witikio ati ni moragaga andu niguo kwari na witikio uguo andu acio mathiaga makehitha makongo-ini thia marua tondu area ne yari na rumbo rwa muthemba ucio aingi muno makiria na ni culture yao ti mahitia no imagine makehitha kuma kongo-ini riu tutangithi cukuru twi team turathi cukuru twi team nene ni meguthi magatumirira and they mess our day completely makamutengeria na riu toy ati ni moragaga andu uguo niguo niguo twere niguo kwahanaga you can imagine no na mundu ne ukuraga nawe mwana munini what will happen riu ni twathia tukora ona rimwe twaigwa ni tuguthie cukuru nororoneete ira tugathie kuno ithima kongo-ini ukehitha uriuma kuu ucoke muciu hena ni uma cukuru ni undu wa guoya wa gwika atia wa kunyitwo ne ucio wari thina umwe wari munene muno makeria uri onge wari wa ng'aragu tondu no makonge akuire irio na kiondo na cukuru cia ndio ciari very interesting tondu parade wara parade no mwaka urugame na irio kiondo na mwalimu ne korwa thiini irio iria ciekiondo thiini riu twekaga uguo aiko ni weteirie maitu na discipline ya tumia acio ne atuteithia yari kari muno hi Donald wira wega arorekretwo bushari-ini kana hari orari no munini atia riu hihi nguo ciaku ndona hura na maitwari discipline itari ndona iri muheaga gitio ungeumire wage kuhura nguo ciaku weekend na no menya uri wira-ini wage kuhura nguo ciaku weekend na uthimirwo kuri maraini ya mbembe kana ya mboco wage gutobora riu ukehitha rucini ndunahota kurima no coke uthi hure nguo ciaku koguo rucini ugekira nguo ciaku ugathondeka uri ukuhepa ure na nguo cina giko maitu ataimaga mundu ugithi kuma ure agakunyita na nguo icio agathi ni kwari mwisho wa nyumba kona-ini ni akorwo na matangi makwaniriria mai ugaitiririo mai maeu mai maeu na nguo ciaku ugaitiririo ciothe na agakwira uthie cukuru na igwe ndunathie cukuru koguo akwira atia no makokorwo discipline na no mako uthie kuringana na mubango uria wikuo wake wa mucio ucio riu ucio wari umwe no uri wari very exciting ndirikanaga ri na ngai ni utaga mundu kunene ri riu wahe poguo rimwe na hirihi riu mutina kegea ndugu koguo irio ndukuheo icia gukua riu uguthie atia uguthie uguo riu twari na kaundu twekaga kaundu very interesting twathiaga ukahitha kondo na kuu githaka-ini hakuhi na bara riu riria wa mess watuka ndukuheo irio cia gukua ri na parade wathi no irio rorwo ri riu twathiaga ugakoya kondo kau kuria twageragera ri kwari ng'ombe cia muthungu nyingi muno cia korwo cikua riu twathiaga ukoya mai ma ng'ombe ugakumba ta mahana nyeni ugekera kiondo-ini giaku riu ugagithi ukakiyumia na moki parade riu mwarimu aroguo ri agakorora thiini akona ni cia gukimwo ciiki ni irio cia gukimwo ci hau no imagine nigetha ndukahurwo tondu ni ukuhurwo akorwo ndukuite irio tondu thaa cia kuria ranji mwaheo thaa ya kuria no mwaka muthi muikare thi na arimu mone mukiria irio kwa discipline kari muno riu ukimagine riu muthenya umwe ri ni ndagikire uguo no ndi uria mwarimu suspected agikiuga riu agiuka akarora irio agithiruka akimenya kawaida kwa nguite mai ma ng'ombe agithi haria parade-ini mbere agikiuga na riu ri Kimani wa ngunjirie haha na ni akuaga irio wega muno toka Kimani wa ngunjirie thi parade haria mbere tatuoni irio kuite ndambia kurio ni ukuite irio wena cio kiondo-ini giaku tatuoni irio kuite ndathiginire urocio wari muritu muno makiria kuruta mai ma ng'ombe njuge ati mariki ni irio ngirwo ruta no rie tuone okiria urocio wari ito ndikikiria mai ma ng'ombe urocio wari muritu ndahurirwo muno bara nene muno makiria riu ri ni twacokire papa kuma 1962 akiona mugunda wa muthungu hindi yo njira kugura mugunda wa muthungu ari ka 75 baji kuria tuna mugunda ucio na riu whether you grade 24 na deposit there is grade that no mwaka grade that deposit wandikirwo ni muthungu ro kwandikite wira
ati nä mane akwandä te na no wone mbeca ta icio ngiri ithathatå å na marå mau ma guarantee ndå ngä tä kä rio kå gå ra må gå nda å cio warä wa settlement koguo rä my father nä akä naguo na akeheo guarantee ta må thå ngå nä amwendete må no na ä kä gå ra må gå nda å cio tuikä thabarä citå ikoretwo ciä nditå må no makä na yakwa ni personally ngä tinia nyambe njå ke rä u kuma hau rä niä nä ndathire na thä na må nene må no makä ria tondå reka ngwä re nä wega å guo kä pä ndä gä kä mwä nakä o andå monaga kå ndå kå rä a må ndå aumä te ni ndathomire thä na tondå ndarä kä a cukuru no igua ä na thä na må no cukuru ä yo ngä thiä cukuru ä getagwo Bavuni ngiuma hau cukuru ä tagwo Bavuni ngä coka ngä thiä cukuru ä tagwo Mĩcinda yarä very high discipline nä twatwarwo cukuru boarding tawaba bakä na mbeca na nä mekwenda ciana igä thiä boarding no igua twauma cukuru ya icagi-inä na kå rä a twathiä cukuru ä no ä very high standard kwagä na nyamå ciätagwo monto cirikana mwacikoreire atä waria gä kå yå kana gä thweri å kaheo monto reka ngwä re rä u nä ndoka ndiå gä thå ngå wega ha montos ciä ho nä ciagä a montos o rä rathiä å kagä kå hutagia må thenya wa parade noguo kaumä ra na iboko icio noguo å kahå rwo maita marä a kå hutä tie rä u nä wamä nä wahana ta wahingara tondå wä karagia må å kwaria ta na ndå renda monto ä kå nyita ä kä atä rä u gagäkira rä u nä å båcwo å thome na hinya na wä bundithie gä thå ngå na hinya må no makä ria so ä yo nayo yarä another big problem na ndä twahå ragwo må no mathabu marwagwa English mothe nä kä boko marwaga mathabu mothe nä kä boko marwagwa history mothe nä kä boko montos ä kå hutirie nä kä boko twahå ragwo reka ngwä re Jumatatũ iboko ciakoragwo må gatua ikaigwo handå tå kahå rwo nyamå ciätagwo gå kå capillaries atä ona må thä gä kå rutä ra nguo yakwa gå kå ciero-inä nä ndä mä coro ya iboko iria twahå ragwo koguo oro å cio warä må ritå må no wa cukuru koguo no nä ngenaga tondå cukuru ä yo nä yatå heire nithamu yani discipline ya kå hota gwä tua må ndå tondå andå arä a mathomire cukuru yothe arä a njå nä itha matiarä kä rie cukuru kana nä mekä re atä a othe nä makoretwo marä andå discipline na må tå rä re wao tå rä andå ta kä hara marä mbarä ya mä cå kä akå rä a marä kå Elbagoni na å må thä mena biacara ciao na kä mita nao gå tirä må ndå tarä handå raruta na no ku morta ona rä no thomeire cukuru ä yo nä cukuru yarä very famous morta gacanja no thomeire cukuru ä yo rä u rä nä twagäthomire tå kä rä kia cukuru kå u ngä coka ngä gä thiä kå ndå kångä cekorenda gå kå merwo naguo ngä korwo ndä na thä na må no na gä thomo yakwa yakorwo kä na thä na må no tandå thathomaga ngä å raga tondå ndarä må remi kidogo kidogo nä nginya ha kidogo nä nginya pasendina rä u rä na nä ndetä kä tie må no horo wa biacara so nä ndathianga ingatwo ngacoka cukuru ngathoma thoma no ndarä kia rä cukuru rä å guo rä nä ndarä na kä ndå kä arä ngoro-inä yakwa baba arä må tongu narä na indo tandå 64 rä nä acokire kå gå ra må gå nda wa kerä wä tagwo Kabatini wä tagwo Mathare må gå nda wa eka 399 acres warä wa må thå ngå naguo ningä nä acokire akä gå ra unagenaga mä gå nda igana na mä gå nda ä rä na nä akä rä na matinga na ekaga contract akorwo matinga akwä ta mä rongo ena ma kå rä ma na macini na kä cia kå getha na twakä ruta wä ra å cio no ndarä na kaå ndå gakwa kandeithirie gagåkorwo niä ndä renda indo cia baba ndä renda korwo independent na ndå ngä tä kä niä njå kä te gå kå Nairobi Grogo nä ngeendia scrap haha scrap ä ndakona å gaka å kuä te cuma ngakå ria nä cuma ä no å renda tamba njä re rä u nä warä kie cukuru mwecimiwa wathiä må ciä wacokire gå ka atä a Nairobi rä u rä nä ndambä rä ria kuona ndikwenda gå ruta wä ra na baba tondå nä ndäraruta na gå tirä må cara tondå nake baba arä å ngä nä å kå ruta wä ra no må cara gå tirä kä no irio na indo ciothe rä ciäkuo rä u nä ndäraigua ngäenda independent yakwa ya kå rutä ra wä ra ndä kä ona nyendete kå ruta wä ra wakwa na nä kwä gä kå makari policy ä rutagwo mwä ruti rä u rä ngä ona bana nä gå ka Nairobi ndoka Nairobi rä ngäamba ngä ruta wä ra wa kwendia njå ngarogota caria njå ngagå ra cia ngarä Nairobi woka kwao Nairobi kwao no njå ä gå kå Nairobi ndoka Ngirogoni o ũguo ngaumĩra ũguo nĩ ndamaiba ndahaica ngari kwanja ndoka itarĩ tigiti ndoka ngĩrutagwo ngiuga nĩ ndĩhĩte nginya ndakinya Nairobi yes na ndĩrĩhĩte no rĩo kauga ngũkĩrĩhĩte nginya ndoka Nairobi Ngirogoni ndambĩrĩria ngĩkora mũndũ nĩ twarĩ habit related kidogo na nĩ wa Gatũndũ hau Icaweri wĩtagwo Mũtemba ahikätie mũirĩtu wa tata rĩu nĩ tata ahikätie nĩ akoragwo Ngirogoni gũkũ akĩendia cuma etagwo Mũtemba
na mwanake onge naka wale wa tata wetagwo Gacathi one agitutigire ona cio Mutemba ne agitutigire ni mari agatundu ni mokaga guku iro cio akuburuku kikaragaca riu ni ndakorwo ngimarumirira uria mareka cuma uria marendia mona mundu na cuma makoya makera mundu urenda cuma teno ukaguthuka na hau handu ukago ni kwa muhindi na kaga trust agakwereria ngone igana ugathi ukenderio magana ki magana meri you know that is real survival ile yakoragwo ekua no kwari horo wa magene tandu hinde yori matatu cietagwo matatu mathili to ciari 30 cents guthi handu hothe urathi isi 30 cents kuma murango kubwa cietagwo wahea kuma murango kubwa no hurure wari kwari munene tandu wina thumuni 50 cents ndari ya githeri ngari ya githeri kia 25 shillings 25 cents githeri nganyua coro gikombe kimwe na nganyua thigara imwe thumuni iyo ari budget ati wina thumuni ni wari ya githeri kari mwaka uri kucio ni wari ya githeri turaji horo wa 70 turaji horo wa 70 ni wari ya thumuni ni wari ya githeri koroko ne gya 20 ta guthimuro ukwenda gya 20 ni wanyua curu na thigara imwe hindi yo uraikora ukuria kwa mama wanyu kwa mama ko kwa mama rega tondu magithiago hwaini we ugukoma ku unie igoko ngirogo ni ku mitaini ongo ni mukane nguthi jikare mukawa tondu yakihingagwo ni gwithio ikare mukawa uikare hau ucunge gwakinya thaa 19 andu makoragwo tauni ni undu wa thoko na ki maumirite ukaumira mutana ukambira guthiruka it's a real survival I'm telling you and I dark with all the bele angai maundu ndiraria that's what I went through you survive uri gigikara ogwo gigisurvive gicwaga na wiro ti mwera gicwaga gicoka mucie ndacoka mucie gituika manager wa my father wa horo wa mugunda wa kurora ng'ombe na nguruwe na ki gikara maitu aheo handu ha kurima ni baba ali akiambiriria akandiniria handu ngahanda dania na matharu dania cio na matharu ni twari na itinga ria gutwara iria na rimwe ni ndathia na itinga ria gutwara iria KCC na Ikuru riu tugathondeka ndahanda mboga icio na dania ri ngathi kwendia na Ikuru town ngathi gutwara iria ngendia town ngagicoka okagaruta iro ngwagirire ngendia dania icio na mboga pole githi kwa muthuri wari neighbor hau akuwe na haitu wari mugunda maguranire mugunda agurite mugunda hingo ya my father 1960s wetagwo Paul Muchina kwa Paul Muchina ari ngigura Peugeot yari nguru KLD yari scrap ngereyo ciki ngiri 7 riu ni mbeca cia dania waiga nginya cia kinya cia dania nginya cia mboga na nikira ndakiandithagia muno ri maitu ari advisor mwega muno very hard working ona ni mamenaga na my father nundu wakwa eta ndo baba arona tara ndeithia kwa advice na kuhanda indo na guthi kwendia na tundu tu uguo akona tara ndeithia muno makiria na ningi ndathi na itinga riri town ri gutwara iria ri ngendia matharu makwa na ngendia dania ri gicoka na mitungi iyo ri iria ritagwo Mathace Creamery na riakoragwo ri buri KCC yani ni iria ria ithie iria ri witheri ndu ni maheagwo buri ta no uthire kuhe ngurwe riu ni ndakuaga iria riu ni tondu ndakuagira ngurwe citu no iria riu still ri ni ria nyuagwo ni andu na ria iria riega muno ria tene kwari na thina wa kuria ngima na iria na maundu macio mothe ti iria riuru ona ukorwo ni skimmed ni rute kirimu completely koguo ngioka ri ni ndai na customer akwa akwenderia iria riu koguo no ndathondeka atuve na leo mo biashara kuma tene ndathondeka atuve cio tunini ngigithi kigura Peugeot cio cingi 7,000 wega my father ari mechanic ne tuburithetie guthondeka indo koguo ri I knew how guthondeka horo itinga na ngari ngithura ngari o garage ni scrap na maguru ndeli na ki ngabia kugura spare kidogo ngari o ngimithondeka muno my father nake ne akoretwo agura Peugeot igiri njeru cia iria na cia maundu maria mangi cia kweria ngithondeka ngari yo ikigia na design ihano ya my father ikemea karangi mweru
ngimekira sun visor ngimekira hama na thutha riu no mendaga na ngari yakwa ya gutwara mboga ni twahana ta twagea na different na maibada hanini tondu riu ri ngire na ngari yakwa ni ndenda kuruta wira na ngari yakwa nyuma itinga-ini niguo ndambia kugura matharu nginya kuri andu gutwara kiri ni twambia kugeta he na dispute ta tarenda na tarona maitu taru orada taru maitu orada rohoro riku icio ngimenya maitu akinyonia kuiga mbeca posta posta ndathukuma ile ndathukuma ngatwara posta ngaheo kabuku ngikena muno ni kugiana kanyamu ndirona ati kena mbeca ti ndatwara ciringi ogone ciringi 30 ogone ciringi 200 kathige kira ni ndagithondekire ngari yo ngithie nayo ngari yo ikinye handu he muthungu etagwo Nelan agikinya hingo ya auction aenda kwendia matinga make maria scrap mothe ngithie kuri auction ine ngeka bidding yo tandu aria angi ngiria matinga mari matatu na ciringi 10,000 cigana ithathatu ndabidi matinga mau ndagura ri ndaigiria deposit ciringi cigana ngiri iria ndasavite ngicoka ngendia itinga riakwa ngicoka ngendia pijuti yakwa ngiambiriria gwikira mbeca icio nyinyi ngiria thutha wa mwaka umwe ngiria ciringi 9,000 mwaka umwe ndi ndakuona andu makuria scrap muthungu agiuka akiuria scrap ici ndaugire iciendio na ciehereri no uyu akirwo ni mwanake uria niwe mwene thiete ku wabici kuriha mbeca akejita akijuria itinga riri urita mbeca cigana matinga ma matatu yari mwene ari paraffin ndio kana nuri kwari matinga ma paraffin masofa kasoni ya paraffin negetagwo na field itinga retagwo na field ngithie ngimuyarite ngirikenda kejo kariki ari kuriha ngimuri thutha wa mwaka umwe matinga ma makorome haha akira manager wake wari muhindi blood fucking maskini wacha matoa matinga yake hapa sitaki kuona hii scrap hapa gikuwa ndatwara iria ngiko na itinga rya kugucia ndakinya handu hetagwo maritha thaturi gatinga kamwe ka paraffin iri na gatinga ndaithirie muno tondu wira ucio wari murito wakwa ri ngicemania na mundu akininga itharu ndimwenderia ngiri cigana ngiri ithatu githia gitonga na ngiri cio na ngiri ithatu riu ngicokera maria mangi wega wakwa ni njui guthondeka ngithie engine ya itinga riu ria Nuffield ni ya BMC ngithi ngitharia engine yao ngambia guthondeka itinga riku ngambia guthondeka itinga riu rikiagira riu thina ndambia kurima thina no icembe maifadha na macembe niwe athurira mahana niarona mundu ne ya progress muno handu ha support athuri agu tuli mwana one fani handu ha support niarona riri ni ndiathi ngoya icembe riake ihinda nyinyi kathi kurima riu agikinjikira sheria ati ngarima nginya agoka gaikara mucita ona na mugundo ngiri wa bat ni goikaraga nginya thinacara ati riu ndigota kuya icembe ngarime tondu gwatuka no agithii ugo nondo ya icembe ngathie kurima murikite na toci ngarima raini igire kana raini ithatu cio tuku ngambia ko bayo tumigunda twakwa na kurimira andu tugithie na ihenya tondu rero mathaa maitu ni guthira marathira ndenda tuthie na ihenya nigetha haria wakinyire riu ni ukarugama riu ri ndendere ugo na maundu ndendere na muri ndacokeria ngithi wega muno ngai akindeithia ngikondi mundu wena kio ngicwa ngigura matatu yakwa ngiritinga ngamba ngigura matatu ndagura matatu ngicoka ningi ngiria matatu ngicoka matinga-ini 1987 ngicemania na kuma 1980 ngihikania 1980 89 ndagikanirie ngienda gucoka wira-ini wa matinga tondu niguo ndahotaga gwika wega na moko makwa ngicemania na muthungu wari manager wa Massey Ferguson tukiendana nake muno makiria ngithie ngicokia itinga riakwa ngihota kugura itinga ringi rimwe kiga deposit akindithiriria muno tondu Massey Ferguson ni agwite igacindwo ni matinga metagwo Fiat tukiambiriria ku discuss nake kumura kuhana tugithi muno na akindithia muno akiheithia contract kwa breweries na kwa AFC na niwe ndio muthungu nake hetwo gitio muno na ku guarantee ati uyu ni ekurima migunda iyo na nigwika ati akambiriria kuhe matinga ona itari na deposit na igikinya 1987 ile ndaina matinga 10 na macio na matano mama Ferguson makidwara Britain as one of the youngest person wina matinga mama Ferguson 15 gitwaro show royal show gitwaro kwa factory yao na gitwaro gucerera farmers ku no de ku ninge gicoka riu ngiona uhoro ucio nura disturb wiro wige komuno makiria na ndura wega uturaga uria gikota andu twari maga gwitu tukarikia gali maburu ali goka gali na gwitu riu na ikuru season igathira tugathie Meru ngauma Meru
ngathie Embu ngauma Embu kuria kuri mukora gwa Katoni ngathie nao kuri Tokto ngarima ngauma kuu ngathie Narok kuri utagwo Shaburat kuthiurukana na kale dole hana uya kurarimwo tugu ugutura wina thina kuria uru gukoma uru na maundu matari mega ndakinya British ndia gikiona ku rutari dona tondu yari yakwa mbere guthii ku yuga ro ndi ku rutari ngi ndio no githia ukabija kuheta udia budithite mutumia akwa ero amatinga kama brother ko tolutaga nako gakinyo muno akabija kuthukangia wira ucio ngiambia kuona wira ucio githenia ngicenjia kiuga ni nguthi America ona ndigocoka nako my sister in law ali America yuga ni nguthi kujari undu ngigika wira wa matingari udia kemenya utheru na maundu mangita ari namo na indo toy korogoro ngo ni thuti ni imwe ya guka kwa buru ari kurihia mbeca ciaku ngithie America ngikara milio 6 ngiciria kuka kuhingura factory ya maratathi ma folding paper umatinga thatigana namo ndogo maikare mucie mame na thili mari meri moyo ni kambuni mo magithigirwo so I went yes ngithi ndakinya handu ha hori ni ndagire na nyumba kia munyi ndakomborithitio ni andu metagwo ni ugithega farm nyumba yari ya muthungu ya tumagirwo tasto ya gwita parithera mark na ni parithera mark uri hana riu ndagia kana gakwa kabende kana ka town na ikuru taudi nda gwikara kwa muthe ndendaga muno horo independent yakwa ngogo independent not independent kiama na independent ama undu makwa mamutore ngikopora nyumba yo etagwo ni kwetagwo ni ugithega farm koguo ngikara kuo miaka mingi muno ngegia ciana ciakwa ingi 3 ndio ku nyumba-ini yo ndehaga maki promise ni mekunyenderia mugunda ucio nyumba yo ika 3 na ki na tukirikana ni mekunyenderia no twakinya handu heho ri nyumba yo mundu ndateithe gwetagwo kirege ngimwe na nyumba ingi yari opposite ya gureri akigura nyumba yo yakwa agora nyumba yo yakwa ri how no very interesting thing ni siasa ciakwa ciambiririe akigura nyumba yakwa handu hagure nyumba yari yake ria ndamuteithitie nyumba yo ndendagirio ngiri 250 akikorapti andu acio kemenderia ngiri makamwenderia ngiri 250 magitura mahithite matijiraga na njikaraga okuo na ni agurire riu mwene ukire na matinga kuiliga mena andu aingi na ki karagaca ngigwa thauti na inegene ciana ciakwa ikirira ndi town ngihurirwo thimu ni mutumia ngigithii ni gwakari na haro yari nene muno na ngai hanene muno makiria taru ni akiriria ni madunyire riu hau ni ciana ciakwa ciambiririe ngiona mundu ro ngindeithia oro-ini wothe no moi riu njira akabaraki ni weyo juma mothi ni athiaga State House ya Naikuru thaa 3 ni athia State House na mugunda wakwa ri hau barabara-ini kuri ndiratunyo ni ndamutaimire agioka kuhutuka ngari ya mbere ahutuka ngiumira barabara-ini mbere ngituria maru na ngoya moko iguru barabara-ini moi akihituka akihutuka ngoya moko iguru ngari ya mbere ahutuka iyoka ngari kirugama ciothe na yake kirugama thigari kiuma ihenya na micingana ki moi akiuma akiuga so akijita akijila niki ngimwira ni thina ndinaguo na ni thina munene muno makiria ciana cia kwa njirire na mugondo ni ndatunywo ni andu amena mbeca ni itonga ni madunya karagaca ngimwira ta ndagika 10 moi ndurandwe ya giteo na ndikariganirwo niwe akijia ndo nyangari we ngari thutha ngitonya tugithii State House twathi State House ni andeithirie muno na gitanguka akimwira uthikiririe horo wa ngujiri horo wa mugondo ucio wake na nigutunya tunyirwo tugigicira ni maundu maingi twathire thuru makwari horo wa mugondo ucio akendu makwe DC tukiaria nake DC agicoka akihakwo ni andu aria tandu kirigi ari na somiru akimwe bao cia gwaka kuria koru kwao ucio etagwo DC anguka kugithi maundu maingi muno ngihingicwo ngikwatia ngithenio na ndeka ya mwisho ri DC erire president mugondo utaunu akoretwo endio riu ngujino agurire riu president akejia riu ri mugondo ucio watuka no agurire ukwenda atia kutangicaria handu hangi nguteithie ngimwira aca hau ni onjeria ciana ciakwa na no ho ndirenda ni akindeithirie muno akejia riri caria handu he ka plot empty nguteithie gwika charge uheo wone mbeca cia kugura ki mugunda ndaendire kuheo ka plot ingi handu ngicoka ngigura mugondo ucio no ngituika ni wakwa ngicoka niki ngiteithia moi nakio uguo njeka ta uti mbeca na ki no ndonyie ciaca ndimuteithie niguo ndatonyie ciaca cia kanu ngithii uguo through out nginya ngithingire isaga to na ndi mundu very aggressive ndambiririe undu ngirikiria gutuika chairman wa Kanu na ku district na hihi ni uri ukinyite nginya haha thiini woteti hihi ungienda kumiririo mundu wi mucie tha ici tugitiriha ungimwira atia mundu uraigwa takwite ngoro ikimwira atiriri kindu kimwe kininite andu aitu
nĩ kwaga kĩndũ gĩtagwo self discipline. Atĩ andũ aitũ na anake aitũ anyinyi matuĩkire atĩ wĩna ciringi 200 mũhuko ndũngĩkoma ũrĩrĩ ũmwe na mbeca icio. Nĩitha mbeca icio ikorwo itarĩ ho kana ũkome rungu wa gĩtanda nĩ kũrĩo. He kĩndũ gĩtagwo self discipline. Oha mbeca ciaku ũrĩa ndohaga ũgaciga handũ ũkĩmenyaga nĩ igagũteithia rũciũ. Njohi ndĩgũteithia. Have a lot of discipline. Ucoke kĩndũ kĩa mbere ongo wĩ mũyuthi ũyuthi waku wothe rĩra kanitha-inĩ. Ndateithio nĩ kũrĩra kanitha-inĩ. I have my brothers matukĩte wasted nĩ njohi. No nĩ ndaikarie kanitha-inĩ. Ũyuthi wakwa wothe ndiethũkirie ndaikarie kanitha-inĩ. We focused na wĩna self discipline. Ngai gũtirĩ mũndũ ahingĩrĩirie we no ũtonge na we no ũthĩne. Ngai witũ nĩ tũrathimĩte ithuothe. No choice nĩ yaku. Choice nĩ yaku. Ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ tũrĩa ndĩreka gwitũ Bahati tondũ gwakwa njagũragwo na niĩ nĩ mũjumbe wa mwanya niĩ ndĩheanaga mbeca. Atĩ nĩgetha njagũrwo niĩ ndĩheanaga mbeca. Na nĩ ma understand no ndwa twĩkaga atĩa tũrutaga nao. Tondũ wĩra wa mũjumbe nĩ gũteithia kĩ? Nĩ gũteithia andũ. Mbeũ njĩthĩ ta mũndũ ũcio ũria kĩũria kĩa mbeũ njĩthĩ no ndĩmũrie korwo nĩ akũhe namba oke gwakwa na Ikuru Bahati ono andeithĩtie youth. Youth gũthomithia college, driving, kũmahingũrĩra table banking, Uwezo. Koguo yuthi na mbeũ njĩthĩ matige kwĩmena na mambĩrĩrie harĩa marĩ. Let me tell you, kĩndũ kĩmwe gĩokire tũgĩtonyia ciana-inĩ citũ. Atĩ mũndũ no mwakandĩkwo. Niĩ ndoka kwandĩkwo ndĩ mũbunge. Ndirĩ ndandĩkwo mĩaka yakwa yothe. Na ndirĩ willing kwandĩkwo rĩngĩ ndarĩkia wĩra wa siasa. No. Tondũ ndũngĩaga ũndũ wa gwĩka ũngĩgũteithia. No rĩu ithuĩ twambũrĩire ciana citũ atĩ mwana arerwo twaka tũmwĩrĩte atĩrĩrĩ. Nĩ thoma ũkandĩkwo. Ndĩrenda ũtuĩke ndagĩtarĩ. Ndĩrenda ũtuĩke kĩ? Mwana naye kĩheo gĩake gĩciarwo. No aga mau mothe no akorwo na kĩheo gĩa. Rora talent ya mwana ũcio nĩ kĩe nakĩo. Na inyuĩ yuthi mũtige kwĩyananga atĩ rĩu ndirĩ na ũndũ ũngĩ, ndirĩ na wĩra, atĩ kũnina problems ciakwa na stress ciakwa nĩ kũnyua njohi. No, that is not the way. You can beat kairo mũthĩ andũ amaraina rĩ, ciana citũ iraina rĩ. Nginya ciaire tu na kĩrĩ. They are talent. Mahetwo talent. Maraina makendia video icio mageka maũndũ marĩa mangĩ na magetua andũ. Kũrĩ maumĩte from nowhere to somewhere. No do Ngai. No thutha wa mau mothe tuikarehe Ngai. Nĩguo. Tondũ Ngai noe ũgĩkũruta from nowhere to somewhere. Nĩ ngatho mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũka na nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria andũ ũgeithia andũ a Bahati wacoka. Nĩ ndĩũka ngũhe hau hangĩ tondũ rũgano rwakwa nĩ rũnene. Nĩguo tũgacokia ngatho nawe mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mathaa maitũ nĩ mateng'era na nĩ tũgũkorwo tũgĩta mheshimiwa rĩngĩ nĩgetha atũrĩkĩrĩrie na tũgĩthiĩ kereka rĩu rĩngĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kũigithia na kwaga gũthiaga gũteng'erera atĩ kũgũra nyũmba kana